Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe andũ a nyũmba, arata na aikari a itũũra rĩa Jorai, mwena wa Gilgil, kuugĩra ũhoro andũ atatũ harĩ mũgwanja arĩa makuire thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha andũ a nyũmba cia atatũ aya, arĩa nĩ atumia erĩ na mwana ũmwe, magĩtarĩria ũrĩa matigĩtwo na ithenya thutha wa mũtino ũyũ. Angĩ magĩtarĩria ũrĩa meroreire endwa ao magĩthererio matarĩ na wĩki. Katika wale watoto wote, mtoto mmoja ako grade 2, mwingine ni mdogo ako PP1, na mwingine ni wa miezi 7. Mary Muthoni Misiko kuma familia ya ciana ithatũ iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ akiuga nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ ĩno, na oho kũria thirikari gũthamia arĩa othe maraikara njĩra-inĩ ĩno ya maaĩ maya nĩguo gwĩthemana na mũtino ta ũyũ. Na wale watoto wote watatu, wawili walipatikana the same day, lakini yule mmoja alipatikana the following day, kama wamebebwa very long distance, na nyanya yao pia akawa alibebwa mahali pakubwa sana, na wakati huu anauguza majeraha ambayo ako nayo. Alex Sururu, mũriũ wa Naisetanye Ene Sururu, akiuga nĩ igũtha inene kũrũo nĩ nyina na njĩra ya ruo ta ĩno. Eria hii tumeweza kupata hasara zaidi ya kuwa na msiba, tumepata hasara isiyoweza kuhesabika, sababu watu waliweza kubomolewa manyumba. Kuna watu ambao kutoka msiba ifanyike hawaja kuwa na mahali pa kukaa. James Topisisa, ũrĩa worirwo nĩ mwana wake wa kahĩĩ, hamwe na Daniel Taalam, ũrĩa worirwo nĩ mũtumia wake, makĩonania kĩeha kĩao na oho kũria thirikari kũmateithĩrĩria kũrũgama rĩngĩ, kuona matigĩtwo matarĩ ona kĩ, amu mahiũ mao hamwe na mĩgũnda yao nĩ yathereririo. Alikuwa amelalishwa kwa kiti, ilikuwa masaa jioni, mama alikuwa na watoto wanne, alikuwa kwa rumu ingine, mtoto alikuwa amelalishwa kwa rumu ingine, maji kakuja ikaingia kwa rumu, mama hakuelewa kwa haraka. Kitambo hii maji ibomoe tena ingia kwa hii rumu, mama walikuwa tayari mtoto ashaga. Bibi yangu hiyo alikuwa anaitwa Jane Talam, ndio nilipoteza yeye, na kila kitu alienda katika nyumba, hakuna kitu alibaki, hata tangua ya kufaa alienda sote, hakuna alibakia mpaka kondoo. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Gilgil Martha Wangarĩ akiuga nĩ mekũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo kweheria arĩa maikarĩte njĩra-inĩ ya maaĩ maya, na oho gũthiĩ na mbere na kũmahe ũteithio ũngĩ ũrĩa mangĩbatara. Wale ambao wamepata kuwa kwa njia ya maji waanze kuhama, na tumekubaliana afadhali tutafutange mabati, tutafute cha kujenga, tutafute mambo mengine, lakini tusingoje maafa mengine. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV, kuma itũũra rĩa Jorai, gĩcigo mbunge kĩa Gilgil, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.